Mũthenya ũrĩa mũthingi wa nyũmba ĩno wenjirwo, ngavana wa Murang'a eranĩire kũrĩkia kwa wĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 3. Hĩndĩ ĩyo, kĩu kĩonekaga tarĩ o kĩroto tu. Mabundi ma mahiga na mbaũ makĩrutanĩria ũtukũ na mũthenya gwaka, thengia ya moritũ marĩa maramagũmagĩra ta mbura na nduma, no rĩu mũrũgamĩrĩri wa mwako ũyũ augĩte nĩ marakinyanĩirie ũrĩa maratanyĩte. It wasn't an easy challenge, but we used critical path project management, whereby we planned all the activities. Initially, without actually working the two shifts, day and night, it could have costed about 42 days. Akĩneana macabi ma thibitarĩ ũyũ kũrĩ marĩgĩtarĩ, ngavana wa Iria augĩte rĩu gũtirĩ mũrwaru ũrabatara ũtungata wa ICU gũtũmwo thibitarĩ-inĩ ĩngĩ kuona itanda iria irabatarwo nĩ igathĩkĩtwo. Ile ICU ya Kenyatta Hospital ina vitanda vya dharura vya wagonjwa wa dharura 21. Hapa tuna vitanda 35. Sio huduma ya watu wa Murang'a, ni huduma ya wagonjwa. Ugonjwa hauna mpaka. Waki wa thibitarĩ ũyũ ũrahũthĩrire kĩgĩna kĩnini kuona arũgamĩrĩri a mwako nĩ aruti wĩra a thirikari ya kaunti ya Murang'a. Ngavana akĩhinyĩrĩria bata wa gũthũrima werũ kwa mĩtaratara ya kũheana kandarathi nĩguo kũhonokia mbeca na mahinda. Hii ni ICU ambayo imejengwa karibu bila kutumia pesa. Mimi nitumie hiyo lugha kwa sababu hii ICU kama tungepitia hii njia ambayo inatumika katika miradi ya serikali, hata kuanza hatungeanza. Ile pesa ambayo tumetumia pengine ni ya kuweka msingi peke yake siku moja ama kumobilize. Wairia nĩ agathĩrĩirie wĩheani wa marĩgĩtarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, akiuga thirikari yake ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria agenda ya gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. This new critical care unit, ICU, is going to be a game changer. It's very welcome because it will enable us to give our patients who require critical care and treat them here locally. Thibitarĩ ya Murang'a ĩrakoragwo na arwaru erĩ o kiumia arĩa marabataraga gũtungatĩrwo wodi-inĩ ya ICU. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.